Mũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩna mũre ngoro ĩno. We mwĩhokeku. Weheragia ruo. Ngai mwĩhokeku. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa. Weheragia ruo. Njũĩ nĩ ũhotaga. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga. We wĩ tha nyingĩ, Ngai. Ndakwĩhokera ngoro yakwa. Njehereria ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ. Mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo. El Shaddai. Weheragia ruo. Oh, Ebenezer. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo. Mũrangĩri wa ngoro yakwa. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma wĩ tha nyingĩ. Weheragia ruo. Jehova. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wakwa. Weheragia ruo. Karutũrũra ruothe. Nĩwe mwene ngoro yakwa. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Abba Baba. Weheragia ruo. Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ. Karutũrũra ruothe. Ndakwĩhokera. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehererie ũnjehererie ruo. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita, nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Baba. Nĩnemetwo. Ngeretie mũno. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Nĩngeretie mũno. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Oh, Jehovah. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Ndehokera. Ndakwĩhokera mothe. Njamba ya ita. Tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Baba. Nĩnemetwo. Ngeretie mũno. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Nĩngeretie mũno. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Oh, Jehovah. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Ndehokera. Ndakwĩhokera mothe. Njamba ya ita. Tũhotagwo. Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Baba. Nĩnemetwo. Ngeretie mũno. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Mũnene wa ita. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie. Nĩngeretie. Nĩnemetwo. Nĩngeretie. Nĩngeretie. gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta nguo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ nyitie ũhoro wa mata njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki ngathi-inĩ kanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Jesu agĩũka ndĩgakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩ Ndĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho acũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iyake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ na niĩ Na njĩra ĩrĩa Ngai wakwa ũngĩona yagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, nĩ twetrekererie kũrĩ we Jehova, nĩ gũkorwo tũtirĩ na ũũgĩ, tũtirĩ na ũmenyo Mwathani, na tondũ Ngai wakwa we nĩwe mũrĩithi witũ, ũguo twaragĩra cieni-inĩ iria nduru Jehova, atĩ ona tũngĩgera mĩkuru ĩrua, Ngai wakwa no ũrĩtũcenjagĩria mũikarĩre, no ũrĩtũmaga tũgĩe na thayũ, no ũrĩtũmaga tũgĩe na gĩkeno ũtungata-inĩ waku, tondũ we wĩ kuona wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, tũrerekereria kũrĩ we Baba. Service ĩno Mwathani twamĩneana moko-inĩ maku, twamĩneana wendo-inĩ waku Ngai. Ithuĩ Jehova twĩ kĩndũ hatarĩ Mwathani tũtarĩ nawe, no waingĩra thĩinĩ witũ tũgwĩka maũndũ ma kũgegania. Waingĩra thĩinĩ witũ Jehova, ithuĩ nĩ ithuĩ ũkũhũthĩra gũkiria caitani mĩbango yake yothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũkũhũthĩra Mwathani kũhukia wĩra wothe wa ndaimono. Ithuĩ nĩ ithuĩ ũkũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ gũthingithia mothamaki mothe ma thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ Ngai wakwa gwaku gũtirabatara icoka iria maitho ma mũndũ mangĩona, kũrabatara icoka cia Roho Mũtheru, kũrabatara mwaki wa Roho Mũtheru, kũrabatara hinya wa Roho Mũtheru, ũteithio wa Roho Mũtheru. Gĩtũcerere kĩhoti wa maũndũ mothe, ũtũhotithie gwĩka maũndũ mothe wendo-inĩ waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaneana arĩa othe twĩ nyũmba-inĩ ĩno Ngai, matherithia mbere yaku Mwathani. Yoya Ngai witũ, wĩtĩkĩre gũtũtheria, wĩtĩkĩre gũtwamũra, wĩtĩkĩre gũtũtua matigari marĩa Ngai Ithe witũ mekũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhaicia bendera yaku igũrũ mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha bendera yaku ĩtũre ĩrirũkaga thĩinĩ witũ, bendera yaku ĩtũre ĩrirũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ, bendera yaku ĩtũre ĩrirũkaga kũrĩa magũrũ maitũ mothe marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa o mũndũ tũnyitanĩire nake Ngai, ũrotũma bendera yaku mũthamaki wa thamaki ĩthamake kwambĩrĩria ndagĩka gũthiĩ na mbere, ĩthamake Ngai Ithe witũ ndagĩka iria ciothe tũgũkorwo tũnyitanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na nĩgetha ũgarũre mĩtũrĩre ya andũ aku Baba Ithe witũ, ũmĩtue kĩndũ harĩ, ũmĩtue ya kũgegania, ũmĩtue ya gũkinyanĩria ngumo yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũtheru gatũrũme Ithe witũ, ũratwathire Ngai wakwa mũtũra muoyo thĩinĩ wa Mathayo 7:7 atĩ tũhoyage na nĩ tũkũheo Mwathani, tũringaringage gwaku na nĩ ũgũtũhingũrĩra, tũtana nĩ ũrĩtwĩtĩkaga Jehova. Ĩgithĩ tiguo tũragĩka mũthenya ũyũ wa wakana Mwathani, ĩgithĩ tiguo tũragĩka ndagĩka-inĩ ĩno Jehova, ĩgithĩ ti ithuĩ tũkĩrũgamĩte nja-inĩ ciaku tũgĩgwĩta Mwathani, na ithuĩ tũrũgamĩte nja-inĩ ciaku Baba Ngai wakwa tũkĩringaringa, ithuĩ tũrũgamĩte nja-inĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũhoya tũigue Ngai, tũgĩkũhoya tũigue Baba, kuona gũtirĩ mwana ũngĩhoya ithe mũgate anengererie ihiga. Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩgongona gĩtheru, we nĩwe tũrahoya tondũ nĩwe Baba witũ. Tũrakũhoya mũgate wa ũmũthĩ, tũrakũhoya mũgate wa ndagĩka ĩno Mwathani, tũrakũhoya mũgate wa kũhonia mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩe na hinya tũhote gũgũtungata. Tũrakũhoya Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tũĩ nĩ ũtũiguaga Jehova, tũigue Mwathani ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ, no tũcokerie mahoya maitũ tondũ wĩ Ngai. Ringaringa gwaku Jehova ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ tũhingũ ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ mũtũra muoyo, ringwo nĩ thũ, hingũre mĩrango ya matu-inĩ, na nĩgetha Jehova gatũrũme keriri Ngai wakwa tũkorwo ngwatanĩro ĩmwe nawe, ũingĩre thĩinĩ witũ na ithuĩ tũkorwo gatagatĩ-inĩ gaku, tũkorwo thĩinĩ waku Mwathani, twĩke ũndũ ũrĩa ũgũgũkenia tondũ wĩ kĩhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũthamaki mwega, wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe. Ithuĩ Ngai wakwa nĩwe tũrerekereria kũrĩ we, ũtũtungate maũndũ-inĩ mothe, ũtũmenyerere maũndũ-inĩ mothe, ũtũhotithie gwĩka maũndũ mothe, tondũ we nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, ngĩgũthaitha ũthamake, ngĩgũthaitha ũthamake, ngĩgũthaitha tu ũthamake, ngĩgũthaitha tu ũthamake, mũthamaki wa thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Bwana kama wewe. Wewe unapendeza Mungu wa Israeli, wewe unapendeza mfalme mwema, wewe unapendeza jemedali mkuu, wewe unapendeza baba yangu. Tunakualika Bwana, njoo uwe pamoja nasi, njoo uwe pamoja nasi, ukokorwo hamwe na ithuĩ, ũkokorwo ngwatanĩro-inĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũka tu nĩ ndagũthaitha, ũka tu nĩ ndagũthaitha Baba, ũka tu nĩ ndagũthaitha Mwathani. Arĩa nyina na Jakubu mũtũra na Daudi Mwathani, Ngai mwega na mwĩhokeku, nĩ mararigĩtwo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ Daudi arauga, akiuga atĩ no ahote kũhota Goliathũ. Na mamũrora ũguo marora kĩũga gĩake, makarigwo arauga atĩa Mwathani. Nĩ wega Jehova, tondũ guo ũrĩa ũrorekerete thĩinĩ wa Daudi gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩ naguo Ngai. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twegĩkara gĩkĩro-inĩ kĩa Daudi, tũgĩtĩkia thũ itũ Caitani, tũgĩtĩkia Goliathũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa arĩ we Caitani, tũgĩtĩkia Mũfilisti wa mũthenya wa ũmũthĩ arĩ we ndaimono, tũgĩtĩkia Mũfilisti ũrĩa ũrũgamĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ tũkũmũhota, nĩ tũkũmũtaria e rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ hinya no guoko-inĩ gwaku Ngai. Hai wakwa Mwathani wakwa, ũndũ ũrĩa tũrabatara no hinya waku, no teithio na ũũgĩ waku Ngai, tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Ndatĩĩa rĩtwa rĩaku, twagoca rĩtwa rĩaku, twambararia rĩtwa rĩaku. Korwo na ithuĩ, tongorie no tũmenyerere. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona cokia ngatho. Amen. Amen. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, wewe ni mwanzo tena mwisho, ewe Mungu wangu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Hakuna nguvu kama ya, hakuna nguvu kama wewe, hakuna nguvu kama yako, ewe Mungu wangu. Twasema asante Baba, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio letu, ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe Mungu wangu. Wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni kimbilio letu, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Bwana, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Bwana wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Tunasema wewe ni Mungu, tunasema asante, tunasema hakuna Mungu kama wewe, tunasema wewe ni Mungu mkuu, tunasema wewe ni Mungu wa baraka, tunasema wewe ni Mungu juu ya maisha yetu, tunasema wewe unaweza kila jambo, mfalme mwema, tunasema hakuna mwingine kama wewe, tunasema wewe ni baba yetu, tunasema wewe ni tegemeo letu, tunasema wewe ni kimbilio letu Bwana, wewe ni kila kitu kwangu, mfalme mwema, wewe ni kila kitu kwetu, Baba wa mbinguni, wewe ndiyo baba yangu, ngao yetu, mfalme wa amani, siku hii ya leo, Baba mwema, mfalme wa mbinguni, twi mbere yaku oko witũ na kĩrĩgĩrĩro tũ thamaki kĩhoti wa maũndũ mothe Jehova wĩ Ngai mũthamaki wa thamaki nĩwe ai witũ nĩwe ithuĩ tũtikũguoyohio Jehova nĩ maũndũ ma ndaimono ithuĩ tũtikuma wega-inĩ waku Ngai ithuĩ tũgũtũra tũrũmĩrĩire kiugo gĩaku Jehova korwo kwaga angĩ mwathani megũtumũra tũnua twao Jehova ithuĩ ũhotithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũtwamũrĩte Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete gatũrũme nĩ tondũ nĩ ũtwĩhokeire ũtungata Jehova ũthamaki waki ũyũ nĩ waku Jehova ũyũ nĩ hinya. Ũyũ nĩ wĩra waku Jesu witũ, ũyũ nĩ wĩra waku mwene hinya, ũyũ nĩ wĩra waku Ngai. Harũrũka igũrũ rĩaguo Jehova, harũrũka igũrũ rĩakuo mũtũũra muoyo, harũrũka igũrũ rĩakuo wĩtĩĩre tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa na kuabudu mfalme mwema, ndĩrenyihia guoko-inĩ gwaku Ngai, tondũ niĩ ndirĩ na ũũgĩ Mwathani, niĩ ndirĩ na ũhoti Jehova, ona ũmenyo ndirĩ Mwathani wa gũtongoria kĩrĩndĩ gĩaku Jesu, no nĩ njũĩ ũndũ ũmwe Baba, rĩrĩa wamũrana na rĩamũrana rĩaku Ngai, Ithe witũ gũtiramakania wera ũrĩa ũkũndekia thĩinĩ waguo, gũtiramakania Jehova irĩma-inĩ ũkũngeria thĩinĩ wacio, na nĩ njũĩ nĩ ngũtaria tondũ nĩ watoririe gatũrũme, nĩ njũĩ nĩ ngũtaria tondũ wĩ hamwe na niĩ mũthamaki, nĩ njũĩ nĩ ngũtaria Ngai wĩ hinya, we nĩwe ũheanaga hinya, we nĩwe ũheanaga ũhoti, we nĩwe ũheanaga ũũgĩ, we nĩwe ũheanaga ũthamaki. Jesu witũ na nĩwe ngũrũmĩrĩra, nĩwe ngũrũmĩrĩra Ngai, nĩwe ngũrũmĩrĩra wewe njamba ya ita, nĩwe ngũrũmĩrĩra we mũthamaki wa thamaki, nĩwe nyumĩte thutha kĩgongona gĩtheru, nĩwe nyumĩte thutha Ngai wa Iburahĩmu, Ngai wa Isaka na Jakubu, nĩwe nũmĩrĩire Mwathani, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Ithe wa na Jakubu ũtukũ mũgima Mwathani, Ngai wakwa, nĩ tondũ nĩ ũramwĩkĩte wega, nĩ ũramũrathimĩte Ngai, na nĩ aragĩte kĩndũ kĩmwe tu Ngai ndũrakĩagĩte, we ndũrakĩagĩte, we ndũrakĩagĩte, tondũ wĩ Ngai mwene indo ciothe Jehova. Ona rĩu nĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩagĩte mbere yaku, nĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩagĩte nyũmba-inĩ yaku, nĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩagĩte mũhuro wa riũa, tondũ Ngai wakwa we ũrĩ o gĩtĩ-inĩ, we ũrĩ o mũthamaki, ndũgarũrũkaga, ndũcenjagia, na kĩĩranĩro gĩaku nĩ na amina Mwathani. Makania maitho-inĩ ma andũ gũtariĩ atĩa, gũtiramakania thutha-inĩ cia andũ gũtariĩ atĩa, gũtiramakania meciria-inĩ ma andũ nĩ atĩa kũreciria. No nĩ njũĩ ũndũ ũmwe, atĩ we wĩ gĩtĩ-inĩ, we wĩ mũthamaki, Ngai ũrĩa ngũtũũra ndĩnyihagĩria, Ngai ũrĩa ngũtũũra nyendete, Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararagia, Ngai ũrĩa ngũtũũra njugaga nĩ kĩhoti, tondũ maũndũ mothe maitho-inĩ maku Jehova ti kĩriga, tondũ maũndũ mothe Ngai Ithe witũ gũtirĩ ũndũ ũmwe kĩriga, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrigarĩrĩire maitho-inĩ maku, na tondũ wĩ Ngai Jehova, kuma rĩu gũthiĩ na mbere harũrũka kĩhoti wa maũndũ mothe, harũrũka Mũrungu mwene tha, harũrũka mwene hinya, harũrũka Ngai wakwa, harũrũka Mwathani, harũrũka mũtũũra muoyo, harũrũkia mwaki waku Jehova, harũrũkia hinya waku, harũrũkia thamaki waku, harũrũkia tungata waku Jehova, kwa maana wewe ni Bwana, kwa maana wewe ni Mungu. Arata akwa no mandiganĩrie, thũ ciakwa no indiganĩrie, arĩa twendaine nao no mandiganĩrie, bamĩrĩ yakwa no ĩndiganĩrie, arĩa tũgũtungatana nao no magatiganĩrie, ona no mandiganĩrie Jehova, nowe mũthamaki wa thamaki. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩndiga, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩtũtiga, Ngai hĩndĩ hĩndĩ ũrĩtũtiganĩria, nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩra waku Mwathani, ona ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku Ngai, na nĩ mũrigo wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ. Ũndũ ũcio tũtũrie muoyo Ngai, nĩgetha wĩgocithie na ithuĩ, tũtũrie muoyo gatũrũme, nĩgetha ũthamaki waku ũtũre ũthamakaga ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ, na ithuĩ tũtũre tumbũraga atĩ we wĩ Ngai, atĩ we wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai kĩhoti maũndũ-inĩ mothe. Kuoneke tarĩ ũrimũ, no kuoneke tarĩ ũrimũ Jehova, ũkoragwo nyũmba-inĩ yaku mũthenya ũtarĩ wa kiumia. No kuoneke tarĩ kwaga ũũgĩ, no kuoneke tarĩ kwaga mabataro, no kuoneke tarĩ kwaga wĩra, no kuoneke Ngai wakwa Mwathani wakwa tarĩ kwaga gwa gũthiĩ Jehova. No nĩ njũĩ ũndũ ũmwe Ngai, atĩ maitho-inĩ maku-rĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ gũtũthura tũthurĩte, nĩ gũtwamũra twamũrĩte, na rĩamũrana rĩaku Jehova. Ngai tũririkane tu, tũririkane tu Ngai, tũririkane tu Jehova, rĩrĩa ũraririe na kiugo Ngai Ithe witũ atĩ tũtigetigĩre ithuĩ akarũru gaka kanini, nĩ ũndũ nĩ gũtwamũra twamũrĩte, na ũkĩendera we mwene gũtwĩhokera ũthamaki waku Ngai. Ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku ngwatanĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu witũ, twambararia rĩtwa rĩaku, tũtekũrora nini witũ, tũtekũrora icoka citũ, tũtekũrora ũgĩ witũ, twambararia rĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ wĩ kũu igũrũ matu-inĩ. Jehova nĩwe wamũranaga, nĩwe wĩitanagĩrĩria, nĩwe wĩtanaga na rĩtana rĩaku Ngai, nĩwe ũrekagĩrĩria tungata thĩinĩ wa ndungata ciaku, ũkamĩhokera mũrigo Mwathani wakwa, ũkĩmĩhokera gũthiĩ rũgendo naguo, ũkĩmenyaga kwĩna irĩma, kwĩna mĩikũrũko Jehova, ona kwĩna marima na mĩtego mĩingĩ ya thũ Jehova, no tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai wakwa ndũhana mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, mũthamaki wa thamaki, kĩrĩa twakũhoya twĩ nyũmba-inĩ yaku Jehova-rĩ, no tha ciaku mũthamaki wa thamaki, no hinya waku mũtũra muoyo, ũtũra igũrũ ritũ tũhotithagia, ũtũra igũrũ ritũ thamakaga, ũtũra igũrũ ritũ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire, tiga wanjaragĩ kanjĩra atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa ũndũ mothe we Ngai magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũno rĩu ngũthengele nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahingũrage ithoma kũmenye ciara ciao ciothe nacio nĩ Waiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Ngai wĩ mũtũrũĩrĩri, Ngai wĩ mũrũi mbara citũ, Ngai we nĩwe ũgũtũrũgamia njĩra-inĩ ciaku Mwathani, nĩwe ũkũrũgamia ũtungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ mũthamaki wa thamaki, nĩwe ũgũtũhumba thayũ na gĩkeno rĩrĩa tũragũtungata, nĩwe ũkũmenyerera ngoro citũ no ciheage, nĩwe ũgũtũ ni tũcui twayo gwati-inĩ tarĩa ngũkũ mũthamaki wa thamaki ĩmenyithagia tũcui twao twayo ruo rũrĩa rwĩ mbere tarĩa ngũkũ ĩmenyithagia tũcui twayo. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hĩndĩ ya ũgwati yoka Jehova, ithuĩ mũthamaki wa thamaki ndũkanatũithe ndundu mũthamaki mwega, tũrotũhumbaga riri waku, tũrotũhumbaga thayũ waku, tũrotũheaga ũũgĩ ũtungata-inĩ waku, ciamo ciothe cia ũrĩa mũũru tũithũgagĩrie tondũ wĩ Ngai, tũrũmie wĩra-inĩ waku Jehova. No tũhumbe matharaita maku Ngai, tondũ wĩ mwĩhokeku kĩgongona gĩtheru. Nũ ũngĩ ũhana tawe Jehova? Nũ ũngĩringithanio wa thamaki? Thĩinĩ witũ oya ithenya rĩaku Ngai, thĩinĩ witũ oya ithenya rĩaku Jehova, thĩinĩ witũ oya ithenya rĩaku Mwathani. Mfalme mwema ndani ya nyoyo zetu, tamalaki mfalme mwema ndani ya juu ya maisha yetu, tamalaki Bwana juu ya kila jambo, mfalme mwema, tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe, tondũ nĩwe twĩrĩgĩrĩire, tondũ nĩwe tumaini letu, mfalme mwema. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndũkanareke tuone ũũru, ũngĩona ũũru tũhithe Mwathani, ũngĩona ũũru tũhithe Jehova, ũngĩona ũũru tũrĩithie Mwathani. We ũtigaga 99 nĩ ũndũ wa ĩmwe yaku Jehova. Ithuĩ ndũkanareke Mwathani mũthenya ona ũmwe ũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkareke Jehova mũthenya ona ũmwe tũkauma nja-inĩ ciaku Jehova, nĩ tondũ tũgũtuĩte mũrĩithi witũ, ũtongoria witũ nĩwe Ngai. We nĩwe ũgũtũnyita guoko tuonie njĩra, we nĩwe ũgũtũmũrĩkĩra na ũtheri waku ũrĩa ũramũrĩkĩire Isiraeli rĩrĩa mararĩ iria-inĩ gatagatĩ. Jehova, maratongoririo nĩ itu rĩaku Mwathani, ona gĩtugĩ kĩa mwaki Jehova. Na ithuĩ Ngai wakwa rĩ, na ithuĩ Isiraeli rĩa ũmũthĩ, na ithuĩ Mũisiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, na gwatina mũingĩ Jehova ũrĩa ũtumĩte thutha mũtũra muoyo, na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, ũrotũhithĩte Ngai, tũrotũmenyithagia Ngai wakwa rĩrĩa rĩothe Jehova ũrabatario nĩ ithuĩ, rĩrĩa rĩothe mũthamaki wa thamaki ũgũbatara Ngai, wĩ mwĩhokeku Ngai. Unastahili. Tawala mfalme mwema, tawala na kusihi baba yangu, tawala na kusihi Mungu wa mbinguni, tawala Bwana, tawala, tawala mfalme mkuu, tawala mfalme mkuu, tawala mfalme mkuu, tawala mfalme mkuu, tawala, maana wewe ni mwaminifu na hakuna utakuweko hata siku hata moja. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Na ithaa Jehova, ndarũgama ithenya-inĩ Ngai, gũkiria maroho mothe ma nduma, ndarũgama ithenya-inĩ Jehova, ithe. Tondũ wa mbara iria ciothe irĩ rĩera-inĩ, ndarũgama ithenya-inĩ Baba nĩ tondũ wa mbara ciothe iharĩrĩirio itũũra-inĩ rĩrĩ Ngai cia kũrũa na ũtungata waku Baba. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩaku gĩcikiriaki kiuga Jehova nĩwe mũthamaki, yuga bendera yaku Ngai nĩyo tũkwambararia thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Bendera yaku ya thamaki nĩyo kwambararia Jehova thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ Mwathani, tondũ wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku. Gĩthima kĩa Birisiba Mwathani kĩratũire kĩgunaga Ngai wakwa, andũ arĩa mararĩ hakuhĩ nakĩo gĩkĩ gĩtira Baba nĩkĩratũmire kũgĩe na gĩkeno itũũra-inĩ rĩu Mwathani, nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova itũũra-inĩ rĩrĩ, maroho mothe manyite andũ aku mateka, maroho mothe ma andũ aku Ngai muthenya wa umuthi ni twamakania, muthenya wa umuthi ni twamakania, muthenya wa umuthi twamakiria mwaki wa roho mutheru, muthenya wa umuthi twauga matire na hinya, muthenya wa umuthi twauga matire na kamweke, muthenya wa umuthi twauga ni matarie, muthenya wa umuthi twamaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na twauga nĩ mahote thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtungata wothe wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ũrũĩrĩre tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtheru Ngai. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, hufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu mpasua wa bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. All power belongs to you alone. All power belongs to you alone. All power belongs to you alone. All power belongs to you. All power, All power belongs to you alone. All power belongs to you. All power, all power belongs He belongs to you alone. All power belongs to you. All power, All power belongs He belongs to you alone. All power belongs to you alone. All power belongs to you alone. All power belongs to you. All power, All power belongs He belongs to you alone. All power belongs to you. All power, All power belongs to you alone. All power belongs To you. All power, All power belongs to you alone. All power belongs to you. All power, All power belongs belongs to you alone. All power belongs to you. Hinya na ũhoti nĩ ciaku mũthamaki wa thamaki, hinya na ũhoti nĩ ciaku kĩgongona gĩtheru, hinya na ũhoti moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, hinya na ũhoti Ngai ithe witũ nĩ ciaku we mwene hinya, we nĩwe wĩhokagĩra andũ. Fungua kinywa chako, ambia Mungu nguvu na uwezo ni zake. Ambia Mungu akuwezeshe, ĩra Ngai aharũrũke thĩinĩ waku, ĩra Ngai akũharũrũkĩrie hinya wĩ guoko-inĩ gwake, ĩra Ngai nĩwe mwene hinya wothe, ĩra Ngai nĩwe ũteithio waku, ĩra Ngai nĩwe wetereire mũthenya wa ũmũthĩ, ĩra Ngai nĩwe wĩrĩgĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, akũhote mbara ciothe ũtungata-inĩ waku, akũrũĩrĩre mbara ciothe iharĩrĩirio nĩ Caitani, agũbangũranĩrie mĩbango yothe Caitani arabanga. Aria na Ngai waku ndagĩka-inĩ ĩno, aria na Ngai waku ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ ihinda rĩaku rĩa gwĩtwara mbere ya Ngai. Ririkana gĩtama kĩa hekarũ nĩ kĩratũkire nĩgetha mũndũ atwarage mbere ya Ngai. Ihinda rĩega rĩaku, nĩ ihinda rĩega rĩaku rĩa kwĩra Ngai ithe witũ harũrũkie hinya wake na ũhoti waku wake thĩinĩ waku, nĩgetha igũthamakĩre, nĩgetha ikoneka itũme wake wonekane thĩinĩ waku, nĩgetha akũhotithie gwĩka maũndũ ma kĩriga, gwĩka maũndũ ma hinya, gwĩka maũndũ ma kũgeithio kĩrĩndĩ kĩa mũhuro wa riũa, nĩ tondũ we nĩwe wamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ we nĩwe mũthure, nĩ tondũ we nĩwe ũrehokerwo hinya ũyũ guoko-inĩ kwa Ngai, we nĩwe ũrehokerwo. Hinya wa gũthũkangia magongona mothe ma mĩhianano, we nĩwe ũrehokerwo. Hinya wa gũũkĩrĩra mathamaki mothe ma nduma, we nĩwe ũrehokerwo. Hinya wa kũhukia mĩbango yothe ya ndaimono. Aria na Ngai waku, aria na Ngai waku ndagĩka ĩno, arĩria Ngai waku ndagĩka ĩno. Thiĩ mbere ya Ngai nĩwe mwene, wĩtware arĩ we mwene, wĩra wĩ mwana wake, mwĩra nĩwe ũragwĩtire, mwĩra nĩwe ũrakũrire, nĩgetha ũmũtungate, nĩgetha ũmwambararie, nĩgetha ũmũteithie. Wĩnyihie wĩ mbere ya Ngai, thaithana, ringaringa gwake, mwĩte na nĩegũgwĩtĩka, tondũ nĩ mwĩhokeku. Ici nĩ ciĩranĩro ciake atĩ nĩegũkũrathima waikara ta ũrĩa kiugo gĩake kĩragwatha. Ici nĩ ciĩranĩro ciake atĩ nĩarĩkaga wega wake ũkagĩa igũrũ ritũ rĩrĩa rĩothe twĩ mbere yake. Ĩra Ngai ĩna hinya na ũhoti, nawe wĩ nyũmba-inĩ yake ũkĩringaringa, ũkĩmũmatha, ũkĩmũhoya, akwarũrũkĩrie, akũhe na akwĩhokere, tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku. Tiga kũnoga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũnoga ndugu na dada, tiga kũnoga gũthaitha Ngai, tiga kũnoga kũmwĩta, mwĩre mabataro maku, tondũ hinya wothe wĩ guoko-inĩ gwake, tondũ ũhoti wothe wĩ guoko-inĩ gwake. Ririkana ũraria na thoguo, ririkana ũraria na mũthamaki wa thamaki, nawe wĩ mwana wa mũthamaki. Nĩkĩ ũgĩbatiĩ kwaga? Oi mũrũ na mwarĩ wa mbere ya Ngai, ndwĩtware mbere ya Ngai, ndwĩtware mbere ya Ngai na gĩtama kĩratũkire nĩ ũndũ waku, gĩtama kĩratũkire nĩ ũndũ wakwa. Ihinda rĩa gwĩtĩkĩra kũhoerwo, ihinda rĩa gwĩtĩkĩra gũthaithĩrĩrwo, ihinda rĩa gũtwarwo mbere ya Ngai, nĩ ihinda rĩa gũtwara we mwene, nĩ ihinda rĩa gwĩkinyia kĩgongona-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũhingũrĩrwo mĩrango ya kĩgongona thĩinĩ wa rĩa Jesu. Unachohitajika ni kwenda mbele za Bwana, ni kumwita, ni kumũrĩrĩra, ni kĩrĩa ũbataire enakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha kĩarũrũkio mũraika wa kĩrathimo ndagakũhĩtũka mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩre tu ndagakũhĩtũka, mwĩre tu ndagakũhĩtũka, mwĩre tu ndagakũhĩtũka. Mũrĩrĩre, wahota kũmũturĩria ndu, Ngai waku nĩegũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha akĩcerera arĩa angĩ, nĩgetha agĩcera nyũmba cia arĩa angĩ, nĩgetha agĩcera ngoro-inĩ cia arĩa angĩ, nĩgetha agĩcera maũndũ-inĩ ma arĩa angĩ, ndagakũhĩtũka mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai witũ enakĩo, kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai witũ enakĩo. Arombire indo ciothe na gĩake, arombire indo ciothe na kiugo gĩake, tondũ nĩ mũtheru na mwĩhokeku. Unachohitajika Baba, twĩ mbere yaku mũthamaki mwega wakwa, mwathani waku, nĩ tũmenyete atĩ hinya wothe nĩ wĩrĩ waku Ngai, hinya na ũhoti guoko-inĩ gwaku. Nĩ tũmenyete Ngai wa ngai ciothe nĩwe, nĩ tũmenyete mũthamaki mũnene nĩwe, nĩ tũmenyete atĩ ithuĩ twĩ ciana ciaku, atĩ tũtibatiĩ kwaga kĩndũ, kuona we wĩ mũthamaki na ithuĩ twĩ ciana ciaku. Mũthamaki mwega Ngai, tũririkane mũthenya wa ũmũthĩ. Igua maitũ mĩaraho ĩno mĩega, igua mathaithana maitũ mũthenya ũyũ. Jehova, watwĩhokera gũka nyũmba-inĩ yaku, watwĩhokera gũka inĩ ciaku, nĩ ithuĩ tũragũthaitha tũigue, nĩ ithuĩ tũrakũrĩrĩra tũgirie maithori, tondũ wĩ Ngai mũnene. Ndũgatũhĩtũke ũgĩcerera arĩa angĩ, ndũgatũhĩtũke ũgĩcerera theru aku, ndũgatũhĩtũke Mwathani ũkĩrathima andũ aku, ndũgatũhĩtũke ũkĩririkana andũ aku, ndũgatũhĩtũke gatũrũme ũkĩririkana kĩgongona gĩaku. Mwathani, tũririkane Jehova, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku. Hinya wĩra ũhoti moko-inĩ mwaku Ngai. Kwĩna kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ya baba, kwĩna kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kwĩna ũtugi thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya baba mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ gũtirĩ kĩndũ kwagĩte mũthenya ũyũ, kĩrĩa tũbataire. Ũbataire Jehova wĩna kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai nĩ ithuĩ twagũthaitha, turirikane Ngai, tukumbuke mfalme mwema, tuonekanie Baba wa mbinguni, tufungulie milango na dirisha zako mfalme mwema, na nigetha Ngai ithe witũ ũtũitĩrĩrie kĩrathimo gĩaku kĩrĩa wĩranĩire na atheru aku Jehova, mũthamaki wa thamaki, tondũ wĩ Ngai ragũthera nĩwe Ngai. Usinipite Mwokozi, unisikie una Nakitazama magoti napiga pale, nisamehewe Yesu, Yesu naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Yesu, Yesu Naomba unisikie unapozuru wengine, naomba Bwana usitipite, ndũgatũhĩtũke Mwathani, ũgĩcerera atheru aku ndũgatũhĩtũke, cerera arĩa mwĩ ngwatanĩro ndũgatũke, ũgĩcerera arĩa mwĩtanĩtio nao, arĩa metanĩtio nawe mũthamaki wa thamaki, arĩa marĩ a rũũru rwaku Ngai ndũgatũhĩtũke, ririkane Ngai, na mbararia arĩa me kĩgongona-inĩ moko-inĩ maku Ngai, na mbararia arĩa Ngai, ndambararia arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja ya Kenya. Ithe witũ ndaria wega waku na ũtugi waku, thamaka igũrũ rĩa ũndũ tondũ waguo, thamaka igũrũ rĩa ũndũ wothe magwĩta nĩ tondũ waguo, thamaka mũrungu mwega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Jesu gatũrũme keriri hinya na ũhoti i moko-inĩ maku. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ũiguaga mahoya ma andũ aku, niĩ nĩ njũĩ gwaku gũtirĩ dustbin ya mahoya ma andũ aku Mwathani. Ithe witũ nĩ ũrathimaga, nĩ ũhingagia, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na tũingĩre thĩinĩ wa Praise ndagĩka cigana ũna tondũ mathaa maitũ no magĩthiĩte na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na amwĩke wega na amũtuge na ũtugi wa magegania nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O tũgĩcetaga macini kuoya kamweke we mwĩroreri witũ wa Theophilus TV, mwĩroreri witũ online Facebook na kũrĩa guothe ũratwĩrorera wĩ thĩinĩ wakuo, ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũthenya wa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church gũkũ Mother Church. Ngai akũrathime agwĩke wega nĩ kũhũthĩra bado ciaku, nĩ kuoya kamweke gaku, nĩ gũkorwo wĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno mahinda mothe, nĩ tondũ we wĩ witũ tũrĩa na ithuĩ tũrĩ aku. Mwathani agocwo. Ngai akũrathime akuonekanĩre na agwĩke maũndũ mega. Ndũkehera hau, tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ĩkĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu rĩrĩa endete mũno tũmũrugĩre. Koguo nawe wĩ hau eraheria kĩrĩa kĩrakũhĩngĩca, nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Tũgĩtongorio nĩ Cynthia, na Ngai akũrathime na wĩke wega sister. Karibu sana. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye Mwamba. Yesu ndiye Mwamba. Yesu ndiye Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye Mwamba. Yesu ndiye Mwamba. Yesu ndiye Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ameniokoa huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Amenibariki huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Amenisamehe huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Bwana, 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 Yesu, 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 Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, eh. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We mũnene, we mũnene, We mũnene we wa magegania. We mũnene, we mũnene, we mũnene we wa magegania. Wambarario, wambarario, eh. We wa magegania. Wambarario, wambarario, eh. Wambarario we wa magegania. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, hallelujah. Wakwa, Ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, hallelujah. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, Ndĩinagĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ndĩgocaga Ngai wakwa, hallelujah. Ndĩgocaga Ngai wakwa, ndĩgocaga Ngai wakwa, matukũ makwa Oh, we mũnene, we mũnene, hallelujah. We mũnene, we mũnene, we mũnene, we mũnene, matukũ makwa mothe. Wĩtagwo kuuga na gwĩka, hallelujah. Wĩtagwo kuuga na gwĩka, wĩtagwo kuuga na gwĩka, matukũ makwa mothe. Wĩtagwo kuuga na gwĩka, hallelujah. Wĩtagwo kuuga na gwĩka, wĩtagwo kuuga na gwĩka, matukũ makwa mothe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Hallelujah, hallelujah. Haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Haleluya, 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 matukũ makwa mothe. Amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega nĩ tondũ wa ndagĩka icio. Ikare thĩ o hanini na Ngai witũ nĩ ekũmwĩga wega na monekanĩre maũndũ-inĩ nĩte nĩ tondũ Ngai etagwo kuga na gwĩka na ndarĩ itherũ ũrĩenanĩra nĩ ahinga nĩ ahingia nĩ tondũ wega kiwo moko-inĩ make nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mothe nĩ tondũ wendo wake nĩ tũtũre nake, wendo wake nĩ tũtũre na kĩ tũtũre nake tũgũtũra muoyo-inĩ ũyũ nĩ tondũ ũguo nĩguo ũcio hatirĩ wĩra ũngĩ atwĩhokeire no gũtũra tũgocaga rĩake na tũhunjagia ũhoro wa rĩtwa tu nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. He rwĩmbo nyendete mũno kamũira tũigue kiugo nĩ ngwenda tũine tondũ nĩ rwĩmbo mũĩ inagwo ta ũũ kwĩnangĩra ya me mbere ya ũthamaki Jesũ tondũ nĩ ũkuĩrĩ we wĩũrie ũikarĩte atĩa wĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria mbara ya Caitani gĩtũmi tondũ ĩtwakinya matu-inĩ tũkarĩo na tũheo thũmbĩ gũkena nĩ arĩa matarĩ mwĩgatho tondũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wao gũkena Matarĩ na kĩeha nĩgũkorwo nĩ makanire rũigu kĩnene kũrĩ arĩa egũtoria gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩo na tũheo thũmbĩ magakena tondũ maithori nĩ makaninĩrwo marĩaga makarĩraga Tondũ tũkinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ. Namo matũ marĩa mataiguaga magakũrwo na macoke kũigua nacio cionje igacindicaga ta thwariga nĩ ũndũ wa mwana ũigue gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria mbara ya Caitani gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩo na tũheo thũmbĩ. Nakuo werũ kũndũ gũtarĩ na andũ rũng'ũrĩ-inĩ gũgakorwo na andũ gĩkeno kĩingĩ kĩmere mahũa na nyeki-inĩ nĩ gũkainwo nyĩmbo nĩ gĩkeno arĩa megũtoria mbara ya Caitani gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ. Na niĩ rĩu nĩ yakwa nawe nĩ yaku wĩcũranie wĩikarĩte atĩa he mwathani mũthenya wa mũico tondũ nĩguo mũthenya wa ituĩro gwĩ gĩkeno kũrĩ arĩa megũtoria mbara ya Caitani gĩtũmi tondũ tũkinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ. Atĩ rĩu nĩ yaku na niĩ nĩ yakwa wĩcũranie ũikarĩte atĩa he mwathani mũthenya wa mũico tondũ nĩguo mũthenya wa ituĩro gwĩ gĩkeno kũrĩ arĩa megũtoria mbara ya Caitani gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rũu niĩ nĩ rũngenagia nĩ tondũ rugaga atĩ gwĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria mbara cia mũhuro wa riũa. Haleluya. Gwĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria ruo rwa mũhuro wa Mwathani agocwo. Gwĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ mũhuro wa riũa. Mwathani agocwo tondũ ndungata cia Ngai arĩa maratũranagia na Jesu Kristo wa Paulo na arĩa angĩ maranyarirwo mĩĩrĩ yao, maranyarirwo indo ciao, maranyarirwo na maũndũ maingĩ mũno. No maranyarirwo nĩ kĩ? Nĩ tondũ wa ũthamaki ũyũ. Haleluya. Maranyarirwo nĩ tondũ wa kiugo. Na ũndũ ũmwe ũkangenia nĩ tondũ he handũ njĩrĩga gũthoma maandĩko ngona atĩ Jesu Kristo rĩrĩa ambataga matu-inĩ ahoire arutwo ake magĩe na roho kĩ? Roho mũtheru. Magĩire na roho mũtheru nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ wĩra ti kũrĩka ũrarĩkĩte. Mwathani agocwo. Wĩra ti gũthira ũrathirire. Mwathani agocwo. Wĩra ũrĩa Jesu Kristo mũhuro wa riũa nĩguo wakinyirio ihinda rĩrĩkũ no ti gũthira wathirĩte tondũ na Jesu Kristo agĩcokaga Caitani atigirwo kũ o gũkũ. Mwathani agocwo. Caitani atigirwo mũhuro wa riũa na mũhuro ũyũ wa riũa Caitani aratigirwo no kuo nawe twĩkĩte atĩa no kuo niĩ nawe tũrĩ. Mwathani agocwo. Koguo marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ ngũmĩrĩrie ngwĩre atĩ gwĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtoria. Wĩ mũhunjia ũragerera moritũ matiganĩte, ũragera rungu rwa maũndũ maingĩ mũno. Kũmenwo nĩ andũ a kĩgongona, kwarĩrĩrwo nĩ kĩgongona, gũcirĩrwo nĩ bũrũri, gũcirĩrwo nĩ tũnua twa athuri, atumia na anake na airĩtu. Ndũkemene, wĩkĩre hinya nĩ tondũ ũrathurirwo nĩ tondũ wa maũndũ macio, ũretirwo nĩ tondũ wa maũndũ macio. Mwathani agocwo. Ũyũ ti ihinda rĩa gũikara atĩ na gĩkeno hĩndĩ ciothe. Aca, wathecwo mũigua, Paũlũ arerirwo atĩrĩrĩ, mũigua ũcio rĩ, ũgũtũra o handũ harĩkũ? No reke wega wakwa wĩke atĩa? Ũkũiganage mahinda me mothe. So grace ya Ngai yatũigana, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũtarĩtoria mbere ya Ngai. Mwathani agocwo. Koguo ũndũ ũcio nĩkĩo ũnjĩkagĩra hinya. Na kĩbungo kĩa mũico rwĩmbo thĩinĩ wa rwĩmbo gĩkoria atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ haku na niĩ hakwa nĩ ha nĩ hakwa. Ndĩcũranie, ndĩyũrie, ndĩcunge, njikarĩte atĩa mũhuro wa riũa mbere-inĩ ya Ngai rĩ, ndari atĩa? Maya mangĩ matiramakania, kũmenwo nĩ andũ gũtiramakania, kwarĩrĩrwo gũtiramakania, kũhũrwo gũtiramakania, gũteo thĩinĩ famĩlĩ yaku gũtiramakania, gũtiganĩrio nĩ arĩa wonaga tarĩo, ũronaga tarĩo mwĩhoko wa tarĩo ũngĩteithĩkĩra, kũu gũtiramakania. Ningĩ nginya manatigwo thibitarĩ na mena andũ meiguĩte financially na agatigwo thibitarĩ tondũ arehokete hihi tondũ twĩna andũ aitũ rĩ, no korwo nĩ me, no ũgakora andũ acio nĩ matirĩ na shughuli na me busy. Mũndũ ndangĩtĩra gũthiĩ thabarĩ ya rũraya tondũ wĩ mũrwaru wĩ gĩtanda-inĩ. Mwathani agocwo. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ Ngai ũtangĩgũtiga, nĩ harĩ mũrata waku ũmwe tu mũgũtũra nake tene na tene wamwĩhoka. Wakorwo we ũikarĩte kũringana na ũrĩa arenda, ũtegũthikĩrĩria andũ, ũtekwĩrorera andũ, ũtegũbuata andũ, no ũbuate kĩrĩra kĩa Ngai, nĩ mũkũgĩa ngwatanĩro njega na ndagagũtiga tene na tene. Mwathani agocwo. Mathaa maitũ nĩ mathiĩte, so ndagĩka icio itigarĩte ngwendaga tũteng'ere thĩinĩ wa kiugo. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Tũrore kiugo thĩinĩ wa Zakaria. Zakaria 3 ngwambia mũhari wa mbere. Tũgũthiĩ nginya kĩndũ harĩa 5. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Atĩ ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ. Ĩĩ ti-itherũ Jehova ũrĩa wathurire, Jehova ũrĩa wathurĩire Jerusalemu arogũkũma. Githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ? Na rĩrĩ, Joshua ũcio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi, agakĩrũgama hau mbere ya mũraika. Nake mũraika ũcio arakĩarĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaũrei nguo icio i magigi. Nĩ aracoka, na aracoka arera Joshua atĩrĩ, one nĩ ndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku, na nĩ ngũkũhumba nguo horo o iria igemetio mũno, ningĩ kĩremba kĩega mũtwe, na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Nake mũraika ũcio wa Jehova areroragĩra ũhoro ũcio wothe arũngiĩ ho. Mwathani agocwo. Atĩ ningĩ aracoka aronyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere-inĩ ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Mwathani agocwo. Jesu anene, mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩra thĩinĩ wa kanua gakwa nĩ ndũmĩrĩri ya ũhoro wa kũhumbwo nguo ĩna riri mwerũ. Mwathani agocwo. O mũthingu, ndatĩa rĩtwa rĩaku, ndambararia rĩtwa rĩaku, ndagoca rĩtwa rĩaku, tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku maũndũ mothe, na waraga metha ũĩ arĩi meho. Jehova Ithe witũ, nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ wekĩra kanua-inĩ gakwa, Ngai ndenengera na mbere yaku. Mwathani, theria Na ũnyamũre, ũndue gakero kega ga kũmemerekia uge waku Jehova, o ta ũrĩa ũtariĩ Mwathani. Eheria ciugo Ngai Ithe witũ ciumanĩte na ũmũndũ thĩinĩ wakwa, wĩkĩre ciugo iria Ngai Ithe witũ ũkwenda matũ ma andũ aku maigue. Kĩgongona gĩtheru na tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, niĩ ndĩ vessel wĩra-inĩ waku Mwathani. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra nĩgetha ũhũnie ngoro citũ, ĩtĩkĩra kũhũthĩra mũthamaki wa thamaki nĩgetha wĩkĩre ngoro citũ hinya. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra tu we Roho Mũtheru nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhingũre maitho maũndũ-inĩ matiganĩte gatũrũme ke riri. Tondũ wa wega waku na ũtugi waku Jehova, ndongoria maũndũ-inĩ mothe ngĩaria kiugo gĩkĩ Mwathani. Ndũkareke njĩke na ũndũ wa rĩtwa rĩakwa Mwathani, ndũkareke njĩke na ũndũ wa hinya wakwa, ndũkareke njĩke na ũndũ wa gĩthomo gĩakwa, ndũkareke njĩke na ũndũ wa ũũgĩ na ũtaarani wakwa Mwathani, no reke ndeithio nĩ ũtaarani wa Roho waku Mũtheru gũtaũra kiugo gĩaku ta ũrĩa wee ũkwenda, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Nacio ngoro cia andũ aku magĩkĩigua Mwathani, ndagũthaitha ũreke ciororoiyo nĩwe ta nyama, na nĩgetha kiugo gĩaku kĩgĩe na ũhurũko Mwathani. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho, amen. Atĩ ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Mwathani agocwo. Joshua nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Joshua nĩ mũruti wĩra thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Joshua nĩ mũthuri ũrarĩ mwamũre nĩgetha akinyanĩrie gũcinĩra Ngai ũbumba na ũbani thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani agocwo. No tondũ ona ehokeirwo maũndũ maya mothe ararĩ mũndũ, haleluya, ndaragĩte tũmaroro haha na harĩa. Mwathani agocwo. Na nĩ ĩrakinyire hĩndĩ Caitani arona nĩ wega athiĩ mbere Ngai agacirĩrĩre kana akagendere mũndũ wetwo Joshua, agacirĩrĩre ũru igũrũ mũndũ wetwo Joshua. Mwathani agocwo. Tondũ ararorete karoro nĩ, I want to take it like itata rĩmwe thĩinĩ wa iria. Mwathani agocwo. Rĩrarĩ ho igũrũ rĩa mũndũ wetwo Joshua. Mwathani agocwo. Caitani arona kamweke, Caitani arona kamweke nĩ tondũ wa kawathe kau kanini, kaũhũthũ kau kanini kararĩ na Joshua. Mwathani agocwo. Arona nĩ wega athiĩ harĩa mbere ya Ngai akarũgamie thitango nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri Ngai wa Ngai mwamũre. Mwathani agocwo. Ũndũ ũcio ngenda kana vasi ĩyo ĩgatũruta ũhoro wa gũikara tũraihanĩrĩirie na kaũru ona kamwe kangĩtũma Caitani one kamweke ga kũrũgama mbere ya kĩgongona kĩa Ngai auge ũyũ ndagĩrĩire, tondũ hwaĩ ndeto iria araragia nĩ cia ndungata ya Ngai, ndeto iria araragia nĩ ũru igũrũ rĩ Mwathani agocwo. Tũtikareke tũmaũndũ tũu tũu tũnini tũtũme kĩrathimo kĩa Ngai gĩage gũtũkinyĩrĩra. Caitani ahingĩrĩrie kĩrĩa Ngai atwamũrĩire. Mwathani agocwo. Ndũkareke we wĩ mwanake ndeto iria mũrari kana maũndũ marĩa mũreka makorwo Caitani no amahũthĩre wanake-inĩ waku kũrũgama mbere ya Ngai ahingĩrĩrie kĩrathimo kĩrĩa Ngai aharĩrĩirie, hihi gĩa gũkwĩhokera mũtumia, hihi gĩa gũkwĩhokera famĩlĩ, hihi gĩa gũkwĩhokera kĩgongona na maũndũ mangĩ maingĩ. Caitani ararora kaũndũ kau kanini, kau kanini nĩko arenda gũthiĩ kũrũgama mbere ya Ngai akũhingĩrĩrie kĩrathimo. Tondũ Joshua ararĩ mũthĩnjĩri Ngai, Joshua ararĩ mwamũre, Joshua nĩ aragĩkinyanĩire, ndangĩretirwo mũthĩnjĩri, ndangĩrakinyĩte gwĩtwo mũthĩnjĩri angĩkorwo matirarĩ ndũgũ na Ngai, angĩkorwo ndarekaga maũndũ marĩa magũtũma akinye gĩkĩro gĩa gwĩtwo mũthĩnjĩri. Mwathani agocwo. Haha tũtinerwo ũhoro wa mũrũmĩrĩri, twerwo ũhoro wa mũthĩnjĩri, na mũthĩnjĩri nĩ mũndũ ũrutaga thĩinĩ wa kĩgongona. Mwathani agocwo. Koguo na ithuĩ nĩ ithuĩ twamũrĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ ithuĩ mũisiraeli wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũratigirwo nĩ Joshua, nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũratigirwo nĩ Musa, nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũratigirwo nĩ Jakubu, na nĩ ithuĩ tũratwarithia ũhoro ũyũ wa Ngai na mbere. Mwathani agocwo. Koguo na tondũ Caitani ndathamĩte mũhuro wa riũa, arĩ o haha na ithuĩ, atwaranaga na ithuĩ o ndagĩka na thaa, tũgĩũkĩra aratwarana o na ithuĩ. Rekei twĩhũge na twĩmenyerere mawaganu marĩa mangĩtũma Caitani one kamweke ga kũrũgamia thitango mbere ya Ngai. Tũthiĩ na mbere. Nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ, ĩ ti itherũ Jehova ũrĩa wathurĩire Jerusalemu arogũkũma. Ĩyo nĩ part A ya verse 2. Atĩ nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ, ũrokũmwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ. Ĩ ti itherũ Jehova ũrĩa wathurĩire Jerusalemu arogũkũma. Jerusalemu thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai haha ĩkĩaria ĩraria ũhoro wa mũndũ wetwo Joshua. Mwathani agocwo, tondũ Joshua nĩ gũthu nĩ Jehova Ngai. Joshua nĩ gũthurwo arathurĩtwo nĩ Jehova Ngai nĩgetha atuĩke itũũra rĩamũre, nĩgetha atuĩke mũndũ mwamũre, nĩgetha atuĩke mũgũnda mwamũre wa Ngai Ithe witũ, wa gũtũũra Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani agocwo. Itũũra rĩrĩ rĩretwo Joshua nĩ rĩrathurĩtwo na nĩrĩo rĩretwo Jerusalemu. Ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ we nĩwe Jerusalemu, ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nĩ niĩ Jerusalemu. Itũũra rĩrĩa rĩthurĩtwo nĩ Jehova Ngai. Mwathani agocwo. Nake Ngai agakĩrũgama ithenya-inĩ, agatũkũmĩra mũcukani, agatũkũmĩra nyanangi, agatũkũmĩra maroho marĩa mokaga gũtũcokia na thutha, agatũkũmĩra maroho ma njukũ, agatũkũmĩra maũndũ marĩa maragiria tũtungate Ngai tumĩranĩtie ngoro nake. Nĩ tondũ mũhuro wa riũa ti kene. Mwathani agocwo. Na tũngĩrora ũguo nĩ tũkuona ũngĩkorwo wĩte wĩ mũthĩnjĩri Ngai nĩ ũgũtiganĩria wĩra, haleluya, ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai. Tondũ warora andũ arĩa Ngai atwĩhokeire makorwo magĩtungata kĩgongona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ndungata cia Ngai ikarĩa na ikanyuaga kĩgongona-inĩ, mũthenya wa ũmũthĩ maraikara kũrĩa magomano-inĩ ma njĩra maugage acio no mbia marenda. Haleluya, gũtirĩ na thĩna. Maugage acio matirĩ ũndũ ũngĩ moĩ no gũikara hau metagie taithi, metagie gĩcunjĩ, metagie love offering, metagie sacrifice. We aikarĩte ũguo, we ũkarutaga wĩra ũkarehe, gũtirĩ na thĩna. Indo icio ciarĩtie ũhoro wacio nĩ maandĩko. Mwathani agocwo. Na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mwĩte kũna ndetiga gũkwĩra, tondũ hau noho rĩrarithimĩrwo. Ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ, gĩcunjĩ kĩrutagwo nginya kĩa mathaa, for your information. To mbeca, to thahabu na betha. Ndagĩka icio wikarĩte hau nĩ gĩcunjĩ ũraruta. We wĩ online ndagĩka icio wikarĩte hau ũkĩrorera na ũgĩthikĩrĩria nĩ gĩcunjĩ ũraruta kĩa mathaa. Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩratũma we wone atĩ nĩ ũru rĩrĩa ũkahe kana ũgetĩkĩria ngoma kũheherere matũ-inĩ maku, wĩiguage ũkĩrwo maũndũ mataumanĩte na wendi wa Ngai. Ũhoro wĩgiĩ kĩgongona, we nĩwe ũratũma mũthĩnjĩri Ngai ecukĩrwo, tondũ rĩngĩ nĩ athire kũruta biacara na hau ekora akĩruta biacara gatagatĩ-inĩ kau caitani no kuageraga. Mwathani agocwo. Jesu Kristo arakorirwo kĩrĩma-inĩ, ti kanitha-inĩ. Mwathani agocwo. Arakorirwo ihinda rĩake rĩa fasting, rĩa kwĩnyerekia. Koguo na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo, nokuo caitani aroka. Haleluya. Nokuo caitani araingĩra. Na ũmwe athũka ti atĩ nĩ othe meka atĩa? Athĩnjĩri Ngai ũmwe athũka ti atĩ nĩ othe mathũka. Aca. Wĩthomere kĩrĩkanĩro ũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arenda. Wĩthomere kĩrĩkanĩro ũmenye hitho iria ihithĩtwo imenyi na njũhĩga thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ we wĩ mũiganu, ndũrabatara mũndũ. Haleluya. Ndũrabatara mũndũ wa wĩra ũrĩa ũrabatara gwĩka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ndagĩka icio ũrarũgama haha Pastor Dan ũkĩinĩra Ngai, rĩu nĩ igongona ũraruta. Koguo we wĩ mwamũre, wĩ mũthure, we nĩwe Jerusalemu. Nake Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ũreka, nĩ ararũgama ithenya-inĩ rĩa gũkoma mũcukani, rĩa gũkania caitani ndagoke wĩra-inĩ wa Ngai, ndagokĩrĩre wĩra wa Ngai, ndakarũgame no ũndũ ũrĩa ũkĩhingĩrĩria ũkĩrĩre ũrĩa Ngai agwĩtĩte. Mwathani agocwo. Nĩ ndĩragoca Ngai rĩrĩa kiugo gĩkĩ niĩ kĩrandungataga, tondũ ti hahũthũ. Mwathani agocwo. Sisi ni binadamu. Haleluya. Ti eku atĩa? Ti hahũthũ. No Roho Mũtheru nĩwe ũteithagia arĩa metĩtwo kũna na makamũrwo kũna, tondũ matitiganĩria kiugo nĩ tondũ wa mbeca, matitiganĩria gũkũhe kiugo nĩ tondũ wa thahabu na matitiganĩria gũkũhe kiugo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũraria, matitiganĩria gũkũhe kiugo nĩ tondũ wa maũndũ mau ũrakira ũgacirĩrĩra gwĩka. Ũrĩa ũkũgũithia kĩgongona kĩa Ngai gũtirĩ na thĩna. Gũtiramakania hinya ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri, gũtiramakania hinya ũrĩa ũrĩ naguo thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, gũtiramakania hinya ũrĩa ũrĩ naguo wa thahabu na betha. No ma na kĩhoto nĩ atĩ gĩkĩ no kĩrĩingĩra aku na nĩkĩo gĩgagũcirithia. Hinya ũcio wĩnaguo wa bũrũri, hinya ũcio wĩnaguo wa thahabu na betha, hinya ũcio wĩnaguo wa icoka ciaku, gũtirĩ kũndũ igagũteithia mũciĩ wa matu-inĩ. No kiugo gĩkĩ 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 nĩkĩo muoyo wa gũtũũra tene na tene. Na ithuĩ arĩa twamũrĩtwo kũna na tũkehoka Ngai witũ nĩ kĩhoti, ona cingĩaga kũrutwo, ona mũhothi waga kũrutwo, no tũkũhunjia nga, no tũkumbũra Jesu nĩ Mwathani. Haleluya. Pastor Dan, ũkũhunjia kwĩ mũcara na gũtarĩ. Haleluya. Ũkũrũgama ithenya-inĩ ũtungata-inĩ wa Ngai kũrĩ mũthenya na kũrĩ ũtukũ, kwĩ mũcara na gũtarĩ. Haleluya. Tondũ ndũrĩ ũrangenia, Ngai nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ. Tũronire mũthenya wa ira atĩ gĩkĩ kiugo gĩtũrie mũndũ muoyo. Mwathani agocwo. Tondũ ũgĩ na ũmenyo ciĩ handũ harĩkũ? Ciĩ handũ haha. Koguo ĩ, ndoka ndakũhe kiugo ta ũrĩa Ngai anjatha mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ndakĩrekereria. Narĩo ithenya rĩu Ngai akarũkia ceki yake thĩinĩ wa meciria makwa. Mwathani agocwo. Ti thĩinĩ waku atĩ ũnyandĩkĩre ceki, aca. Haleluya. Nĩ thĩinĩ wa meciria makwa Ngai akanyonia kũhara njũa. Haleluya. Ta Paũlũ, Mwathani agocwo, akanyonia na akandeithia ũhoro wa kũhara njũa, ngĩcitua kĩndũ gĩa bata, ngamwenderia o inyuĩ. Mwathani agocwo. Na mũkagũra. Eni woka ngagũkua na gatukutuku karĩa gakwa. Mwathani agocwo. Tondũ Ngai nĩ Ngai na ndarĩ hĩndĩ kagathũke karemwo nĩ kumĩria rũhĩa. Haleluya. Gatirĩ hĩndĩ gekũremwo nĩ kumĩria mbere. Mwathani agocwo. Tondũ ndarũgama ithenya-inĩ kũruta wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire, aranjĩra ciama na morirũ nĩ ikũnyuma thutha. Mwathani agocwo. Ndĩrutaga wĩra thikũ igĩrĩ. Haleluya. Thikũ ithano ngakorwo nyũmba-inĩ ya Ngai, no gwakwa gũtikagĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. No nĩ atĩrĩrĩ, we tondũ waikara ũguo rĩ, nĩkĩ ũregwatĩra? Niĩ Ngai nĩ arakĩrekereria kĩrathimo gĩakwa tondũ niĩ ndaruta wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ĩ we nawe ũikarĩte thĩ hau rĩ, waga kũrũgama na wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai akwĩhokeire rĩ, ũgũteithĩkĩra kũ? Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ona twatinda tũkĩhoya, kana ũkũhoera gwaku nyũmba, kana ũkũhoera kĩrĩma-inĩ, kana ũkũhoera kanitha-inĩ, ũteka ũrĩa maandĩko maragwatha, ũhoro wa gũtĩa ndungata cia Ngai, ũhoro wa kũrũmia kĩrĩra kĩa Ngai, na kĩrĩra kĩa Ngai nĩkĩo gĩkĩ. Na angĩkorwo gũtirĩ handũ tũrauma nja wa kĩrĩra, ndirona ũcio ũngĩ ũngĩrũgamia mbere ya Ngai ũkinyanĩre. Thiĩ na mbere tondũ mathaa maitũ mathiĩte mũno. Haya, verse number 3. Atĩ na rĩrĩ, Joshua ũcio arehumbĩte nguo irĩ magigi. Mwathani agocwo. Andũ arĩa marũngiĩ mbere yake aramera atĩrĩ, mwaũrei nguo ici ciĩ magigi. Jehova arauga nĩ tũkwaũ, nĩ egũtwaũra, nĩ aratũma andũ matwaũre nguo icio ciĩ magigi. Mwathani agocwo. Nĩ aratũma matwaũre nguo icio cia kũmenwo nĩ andũ. Mwathani agocwo. Atũhumbe nguo ciĩna riri wake, nĩgetha we ũtigage kuga atĩ twĩhumbaga mbia ciaku. Mwathani agocwo. Tondũ ndũrĩ kĩndũ ũkĩrutire rĩ, na nĩ twĩhumbire rĩ, tũkĩhumbire ciumĩte kũ? Ithe hau tiho gũkĩmenyera Ngai ũrĩa areka. Ithe hau tiho gũkĩmenyera mawĩko ma Ngai ũrĩa matariĩ. Tondũ we no kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kiugo no kĩhunjirio, nao arĩa mekũhunjagia Ngai amahumba riri ũngĩ, ahumba awa bishop riri ũngĩ, ahumba awa archbishop riri ũngĩ, makĩria ma ũrĩa ũreciragia. We ũkĩĩra atĩ we ngiri ciaku igana iria ihokeirwo arĩ gĩcunjĩ gĩa ikũmi, Mwathani agocwo, atĩ ndũkũruta. We ũkeĩra nĩ ũramweheria. Aca, Ngai witũ ararũgama ithenya-inĩ rĩngĩ, akarũrũkia bĩba yake na njĩra ya mwanya, akamũhe rĩciria rĩa gũtũma wega na ũtugi wa Ngai wonekane igũrũ rĩake. Mwathani agocwo. Na nĩguo areka ndungata cia Ngai arĩa mamũrĩtwo na arĩa marũmĩrĩire kĩrĩra gĩake mategũthangania, arĩa matarogogania kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Ũguo nĩguo Ngai areka. Aramaũra nguo imagigi, akamahumba nguo ciĩ riri nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, nĩgetha matikanakinye handũ moe ciugo iria irerwo atĩ marĩana makanyua nĩ tondũ wa kĩrĩa marehe. Mwathani agocwo. No tũrĩana tũkanyua nĩ tondũ wa kĩrĩa Ngai witũ arekere. Arekereirie ithe athire mahuru matwarĩre Elija gĩa kũrĩa. Mahuru marĩaga nyama, no nĩ marathirwo nĩ Ngai atĩ ũmũthĩ mũtikũrĩa nyama, mũgũtwarĩra Elija. Ona rĩu noguo kũrĩ, tondũ Ngai wa Elija ona ũmũthĩ arĩ o gĩtĩ gĩtĩ-inĩ. Ona mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa Elija no arathamaka. Nawe noguo we ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai ũtegũthethũka, ũrũmĩrĩire kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa kĩragwatha, ũkĩendaga tu kũigua mũgambo wake. Ngai nĩ aroka ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai nĩ aroka kũrehe bĩba yake igũrũ rĩaku. Ngai nĩ aroka gũkũhumba thayũ. Ngai nĩ aroka gũkũhumba gĩkeno ona riri. Ũrarĩ kĩmene ũtuĩke mũndũ ũkwendeka. Ũraugagĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ, makugĩrĩrie magĩkena nĩ ũrĩa ũrũgamĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, makĩenda gũthikĩrĩria tu mũgambo wa Ngai kuma kanua-inĩ gaku. Mwathani agocwo, tondũ nĩ Ngai ũroka gũkũhumba kĩ nguo njerũ, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Verse 5, ningĩ kĩremba kĩega mũtwe, sorry, ningĩ aroiga atĩrĩ, rekei mamwĩkĩre kĩremba kĩega mũtwe. Nao maramwĩkĩra kĩremba kĩega mũtwe na maramũhumba nguo mwĩrĩ. Jesu anenehe. Ngai witũ nĩ aroka gũtũhumba thũmbĩ. Ngai witũ nĩ aroka gũtwerũhĩria mũikarĩre. Ngai witũ nĩ aroka gũtũcenjia nguo icio ciĩ magigi. No ũkorwo waragĩrĩrwo kwanyu mburoti, ndũrĩ nguo ĩngĩ ũcenjagia, ndũrĩ nguo ĩngĩ ũkoragwo nayo. No ũkorwo hihi wanarĩrĩrwo kĩratũ gĩaku ũthiaga kĩinamĩte ndira ĩmwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Ngai ũrauga atĩ nĩ akũmĩte caitani nĩ tondũ waku. Nĩ akanĩtie caitani gũkũhinyĩrĩria rĩngĩ. Nĩ akanĩte caitani kũrehe thitango rĩngĩ igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, tondũ Ngai nĩ onete ũthingu na wĩhokeku waku. Ngai nĩ onete kũrũmĩrĩra gwaku gwa kĩrĩra gĩake kĩrĩa eranĩire, na arĩa othe marũmagĩrĩra kĩrĩra gĩake Ngai witũ ndamatiganĩria. Ngai witũ amwĩke wega, amũrathime na amũtuge na ũtugi wa magegania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũkĩrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai. Ngai witũ nake arũgame ithenya-inĩ rĩa kũmũkanĩria caitani, caitani wa mĩrimũ, caitani wa mathĩna, caitani wa maruo, caitani wa mbara ciothe iria ciarũkĩte mũtũrĩre-inĩ waku. Ndũrĩ ũngĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara gwĩka no kwĩhoka Ngai, kũrũmĩrĩra kiugo gĩake na gũtũra njĩra-inĩ ciake, nĩ tondũ we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, we wĩ mũtherie, wĩ mũhande wega. Ikara wĩiguĩte, rũmĩrĩra kĩrĩra kĩu wetirwo thĩinĩ wakĩo, rũmĩrĩra ũgĩ ũcio warekirio thĩinĩ waguo, ũtegũthaka na guoya, ũtekũmaka ndagĩka ona ĩmwe. Ngai witũ aroka nĩgetha akwerũhĩrie mũtũrĩre. Rũgamai na igũrũ nĩgetha o mũndũ ere Ngai kũringana na ũrĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kĩingĩra thĩinĩ waku. Ndagĩka igĩrĩ tu ĩre Ngai ũrĩa wateithĩka na kiugo gĩake, nĩgetha ũmũthaithe tu akwerũhĩrie nguo, akũhumbe kĩremba, akũhumbe thũmbĩ njerũ, akũhumbe favor, akũhumbe kwendeka, akũhumbe matonyo ma wĩra wake macangararu megũtũmwo na caitani akamenya atĩ wĩ mwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, katika jina la Yesu ndenyihia mbere yaku mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani wekĩra thĩinĩ wakwa, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa warekia mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku Jehova, awa mũthingu nĩ kuona wonete ruo mathĩna maũndũ marĩa mothe tũragerera Jesu witũ, na kuona nĩwe ũratwĩtire, ũratũciarithania na mũthabibũ waku Mwathani. Ithuĩ tũrarĩ thabibũ cia gĩthaka Ngai, ũratua mũthabibũ waku, ũratũtua mũthabibũ wa kwendeka mũgũnda-inĩ waku Ngai, ũratũhanda nĩgetha tũgĩe na maciaro mũgũnda-inĩ waku Jehova. Awa mũthingu, maũru mothe tũrecukĩrwo nĩ caitani, tweya maũra mũthenya wa ũmũthĩ, tweya maũra mũthenya wa ũmũthĩ, tweyamũrania na thitango ciothe cia caitani. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, twerekereria guoko-inĩ gwaku Jehova, nĩgetha mũthamaki wa thamaki, we mũnene wa ita, ũtũkanĩrie caitani, ũtũkũmĩre caitani, ũtũkanĩrie caitani gũgũtũthitanga rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ ithuĩ nĩ gũtwamũra twamũrĩte. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha tũtuĩke athĩnjĩri kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ gũtwamũra twamũrĩte Jehova, nĩgetha tũtambũrũkie kiugo gĩaku ta ũrĩa gĩtariĩ, nĩ gũtũtua tũtuĩte njamba wĩra-inĩ waku, nĩ gũtũtua tũtuĩte aruti wĩra hamwe nawe Mwathani. Kiugo gĩgĩtwarĩria thĩinĩ wa Korintho wa kerĩ 6 mũhari wa 1, Jehova Ngai wakwa Wakwa mwathani wakwa, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Ngai, mũrĩte ũgatũtua aruti a wĩra hamwe nawe. Ngai wakwa mwathani wakwa, tũrutaga wĩra ũyũ na waku, tũrutaga wĩra ũyũ na ũcamba waku, tũrutaga wĩra ũyũ ta ũrĩa ũtuonetie, tũrutaga wĩra ũyũ ta ũrĩa ũtũrutĩte, tũrutaga wĩra ũyũ tũrũmĩrĩire kiugo gĩaku Ngai. Awa mũthingu, tũkanerie caitani, tũkanerie caitani, thugundo ciothe caitani arathugunda, mĩbango yothe caitani abangĩte. Wa mũthingu, tũkanerie caitani, tũkanerie mĩbango yothe ya caitani, tũbangũrĩre mĩbango yothe ndaimono na mbũtũ yake mabangĩte, tondũ wĩ mũnene mwathani, na ithuĩ twĩta twĩtĩte, ithuĩ tũ waku Ngai, twĩ kĩgongona gĩaku Jehova, mũthamaki mwega na mũtugi, ithe ndwetereire mũthenya wa gũtwara thabibũ ciaku kĩhihĩro-inĩ mwathani. Ngai wakwa, ũraugire rũhonge ruothe rũtarĩ na maciaro atĩ nĩ ũkũrũceha rweherie thĩinĩ wa mũthabibũ waku Jehova, na ithuĩ tũtuĩte honge ciaku mwathani, ithuĩ Jehova tũtigarĩtie twĩ honge ciaku thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, tũkũhunjie mwathani, twambararie rĩtwa rĩaku Ngai, tũtegwĩtigĩra marĩa tũragerera, tũtegwĩtigĩra marĩa marĩ mũhuro wa riũa. Ngai, tondũ wĩ Ngai na we nĩwe ũrĩtũteithagia gũbangũra mĩbango yothe ya caitani, kwaragana maruga mothe ma caitani, nĩgetha wĩra waku Jehova ũgĩe na maciaro mũtũra muoyo. Atĩa rĩtwa rĩaku, ndakwambararia, ndakũgoca, ndauga wĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Wĩkĩre waku wa maũndũ nĩ wa mwanya Jehova, mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ wa kũmakania mwathani. Gĩũke ũtũhumbe riri, gĩũke ũtũhumbe gĩkeno twĩ wĩra-inĩ waku, gĩũke ũtwĩkĩre ũcamba twĩ wĩra-inĩ waku Ngai, tũtikaneire kana twĩmene, tũtikanehũthie Jehova, nĩ tondũ kiugo nĩ gĩaku akĩo, tondũ nĩ gũtwamũra ũtwamũrĩte, ũgatũtua thĩnjĩri yaku, ũgatũtua Jerusalemu yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ ũtuĩtuĩte Jerusalemu itũũra rĩaku Jehova, o itũũra rĩrĩ ũrendete mũno mwathani, o itũũra rĩrĩ ũratũũrĩte Jehova. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hunjagia kiugo gĩaku Ngai, tondũ wĩ mũtheru mũtũũra muoyo. Gũtũthara ũtũtharĩte nĩ kuona wonete Jehova twagĩrĩire mũgũnda-inĩ waku Ngai, tũkũmĩre caitani Jehova, ndũkareke twagithie hinya, ndũkareke ahutie mĩĩrĩ itũ, ndũkareke ahutie bamĩrĩ citũ, ndũkareke mũthamaki wa thamaki ahutie athĩnjĩri aku Ngai, tondũ ona mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ gĩtĩ-inĩ. Ndaria wega waku igũrũ rĩa Bishop Lecho wa Ngarĩ mwathani, ndaria wega waku igũrũ rĩa Bishop John Gĩthirĩ mwathani, onao marũĩrĩre Baba, makanĩrie caitani na mbũtũ yake, makanĩrie mĩbango yothe ya caitani, maharaganĩrie maruga mothe mararugwo nĩ caitani mũthenya wa ũmũthĩ, mĩcemanio yothe ĩracemanio gwa caitani nĩ agũkĩrĩra wĩra ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa ũhandĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theofila. Mĩaraho ĩno mĩega mũthamaki wa thamaki, na gĩkainĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova, twamĩakĩria mwaki wa Roho Mũtheru, twamĩakĩria mwaki wa Mũtheru, twamĩakĩria mwaki wa Roho Mũtheru. Aya matigũcirithio nĩ roho wa ndaimono, aya matigũcirithio nĩ maroho ma ngoma, aya matigũcirithio nĩ maroho matagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maroho marĩa marahũkĩte magũcirithio ũtungata waku gĩtĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai wakwa mwathani wakwa, ta ũrakanirie caitani nĩ tondũ wa Joshua, Jehova, warũrũka mũthenya wa ũmũthĩ na hinya na ũtugi waku Ngai, ĩke ũndũ mwerũ mĩtũrĩre-inĩ ya arĩa magwĩtĩkĩtie, mĩtũrĩre-inĩ ya ndungata iria ikwendete, mĩtũrĩre-inĩ ya ndungata iria igũtungataga na manoo. Wĩke maũndũ ma kũgegania tondũ wĩ mũtheru, wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe, wĩ Ngai ũrĩa wamũrĩte ndungata ciaku Jehova. Ngai wakwa, monekere mwathani, matoranĩrie mbara-inĩ ciothe tondũ wĩ mũtheru Ngai. Thĩinĩ wa Kristo Jesu Twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagera matwĩhagia. Ndũgatũme magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene tene. Amen, amen, amen. Praise God. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ kinya ndagĩka cia kũrĩkĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega na mũhumbe riri na thayũ wake, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩoya kamweke gaka kũ introduce o ũmwe tuma nake ndagĩka ĩmwe ĩmwe mũndũ egwete rĩtwa, tuthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie. Twambie na Pastor Dan harĩa ũguo, kana reke twambie na ladies first nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, nĩgetha tũhingĩre kĩbindi, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Atũrekereirie mũthenya wa ũmũthĩ, atũheire kanya tusimame katika hilo pengo, nĩ tondũ nĩ egũtũbataraga bataraga kũrũgama thenya-inĩ nĩgetha metha ĩno ĩkĩarwo arĩire ho. Nĩ twamenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ithuĩ Ngai witũ nĩwe ũgũtũrũĩrĩra mbara citũ. Ngai amũrathime. Karibu sana. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Marĩtwa njĩtagwo Christine Kagwiria. Mungu amenitenda mema. Adhuhuri ya leo ni kuliinua jina lake, tunasikia kuliinua na kuzidi kumuheshimu na kuenenda na mienendo yake. Mungu wa rehema awabariki na awatende mema. Amen. Mungu akubariki pia nawe na akutendee mema maũndũ-inĩ mothe. Ngai arokũrathima, agũtuge na ũtugi wake, nĩ tondũ wa ndagĩka ici woya woka nyũmba-inĩ ya Ngai, arokuonekanĩra, arokũrũĩrĩra, onawe Ngai arogũkanĩria caitani, nĩ tondũ arathamaka igũrũ rĩa andũ othe amũrĩte, igũrũ rĩa andũ othe endete, igũrũ rĩa andũ othe mamwĩtĩkĩtie. We ũrũmagĩrĩra kĩrĩra kĩa Ngai, nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ararũgama gũkania caitani nĩ tondũ waku. Amen. Karibu sana sister, and God bless you. Asifiwe. Amen. Ngetwo Betty Mwas, ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu Kristo nĩ tondũ kuhĩrĩria gakero tũtirakũigua please. Saa iko sawa? Okay, ngetwo Betty Mwas, ndĩ mũhonoku na ngenda Jesu Kristo tondũ wa kũhonokia. Thank you. Ndĩ mũgeni. Karibu sana. Amen. God do you well na akutendee mema, na unachokitafuta Ngai witũ arokuonekanĩra na akũrũĩrĩre. Auga atĩ nĩwe ũrarũĩrĩra ndungata ciake, nĩwe ũratetera ndungata ciake, itikũnyarirwo rĩngĩ, itigũthitangwo rĩngĩ, tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Karibu sana pastor, ũgĩtũhingĩra kĩbindi. Ngai akũrathime. Amen. Amen, amen. Hallelujah. Mwathani agocwo. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kiugo kĩu. Kiugo kĩu ngũgĩkũnja ko. Praise the name of Jesus. Rĩrĩa nyuma mahoya-inĩ ma kĩroko. Na nĩ ngũgĩetha harĩa kĩrĩ, na ndakenio nĩ ndungata ya Ngai tondũ nĩ akĩrehe, na ndaigua kĩandathima mũno. Na rwĩmbo rwoka kĩroko, nĩ nyonire rwĩmbo rwerũ. Hallelujah. Koguo ndĩna rwĩmbo kuma igũrũ matu-inĩ. Praise the name of Jesus. Na nĩ ngũrũina na gĩkorwo ki nĩ yũrire, no praise the name of Jesus. Nĩ ngũrũina tondũ rwĩmbo rũu nĩ ndaigua rwandathima tondũ kwaragia ũhoro ũcio, ũhoro wahunjio ihinda rĩrĩ. Praise the name of Jesus. Reke ndũrũine, nawe ũrathikĩrĩria ndũkamakene ũrĩa ndĩraina. Niĩ ndirĩ mũini no nĩ nyinaga, na koguo na rwĩmbo rũu no woye ũine na kũu. Praise the name of Jesus. Nĩ rwerũ rumĩte igũrũ, na Ngai witũ amũrathime mũno. Reke ndũrũine. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ndathengerera hekarũ-inĩ yaku, ndakũhoya gwĩtĩkĩrĩka ndwarane nawe. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ndathengerera hekarũ-inĩ yaku, ndakũhoya Gwĩtĩkĩrĩka ndwarane nawe, ihoya rĩakwa ũhumbe riri, nguo yakwa ũnjehererie, ũhumbe nguo ĩngĩ njerũ ndwarane nawe, ihoya rĩakwa ũhumbe riri, nguo ya ruo ũnjehererie, ũhumbe nguo ĩngĩ njerũ ndwarane nawe, ndathengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ndathengerera hekarũ-inĩ yaku, ndakũhoya gwĩtĩkĩrĩka ndwarane nawe. Rĩu nĩguo rwĩmbo rwerũ kuma matu-inĩ. Haleluya. Ndĩracokia ngatho. Ũngĩenda kũrũina no ũrũine, wethe mbasi icio ingĩ, ndigũkũnĩra icio ingĩ. Praise the name of Jesus. Na Ngai witũ nĩ mũnene. Njĩtagwo Pastor Dan, na Ngai witũ nĩ mũnene. Tũkoragwo gũkũ morning devotion kwanjĩrĩria thinacara gũkinya thaa igĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo nyuma morning devotion nĩguo rwĩmbo rũkire rwerũ. Koguo ũkaga nĩgetha Ngai agakũhengera rwĩmbo kuma igũrũ. Praise the name of Jesus. Tũkoragwo lunch hours kuma thaa 6:30 gũkinya thaa 8, na nĩ tũkoragwo ihinda rĩa hwaĩ-inĩ revival kwanjia thaa 11 gũkinya thaa 1. Na mũthenya wa Friday ta rũciũ nĩ tũgakorwo na worship explosion, kana ihinda tu rĩa gũthathaiya tu, na nĩ tũgakorwo nayo kuma thaa 11 gũkinya thaa 1. Na inyuĩ mũrĩ othe mũrĩ anyite ũgeni, gũtiramakania ũthiaga kanitha ũrĩkũ, wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, ngwatanĩro ĩno nĩ ya kila mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Koguo reke tũrĩkie na Ngai witũ nĩ mũnene. Thank you Father, nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi wa magegania ũrĩa warĩkia gũtũtuga Jehova Ngai, kũhĩtũkĩra ndungata yaku Jehova Ngai, Pastor Irungu, oh my Father. Ndamũhoya, ndakũhoya Jehova Ngai ũmũrathime, ũhithie ũtungata ũcio Jehova Ngai arĩkia kũrĩkĩrĩria Jehova Ngai, na ũmũhithe thĩinĩ waku Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No Ngai nĩ ũndũ wa arĩa othe twakorwo hamwe na ithuĩ nao mũthamaki mwega Ngai, thĩinĩ wa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, ninakuomba Mungu uweze kuwabariki Jehova Father, uwatendee mambo mema in the name of Jesus Christ our Father. Asante kwa wote ambao wanatuangalia mfalme, kwa television yetu mfalme, hata kwa YouTube na Facebook. Oh my Father, I pray for your blessing be upon them, the King of Glory. Do them good in the name of Jesus Christ our Father. Baraka ambazo mfalme umeweza kuachilia Jehova Father, na kuomba hata hawa Jehova Father, wacha baraka za Mungu ziweze kuwafikia katika jina la Yesu Kristo. Nasema ni asante mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, hakuna mwingine aliye kama wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen and amen and amen. Amen. God bless you. God do you good. Nĩ wega nĩ tondũ wa inyuĩ mũratwĩrorera thĩinĩ wa online. Nĩ tũkoragwo na monthly prayer ĩrĩa ĩhapenaga wiki ya mbere kana Friday ya mbere ya mweri, hĩndĩ yothe. Friday ya wiki ya mbere ya mweri, hĩndĩ ciothe tũkoragwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Njatha-inĩ, kũrĩa Ngai witũ atwĩkĩte maũndũ manene na ma ũtugi kũgerera mahoya macio ma monthly prayer. Andũ matiganĩte mena ũira, mawĩra nĩ maingĩ, koguo wĩ karibu sana. We ũtarĩ wakorwo hamwe na ithuĩ, ũka. We wĩroragĩra kũu TV-inĩ, we wĩroragĩra online, no ndũrĩ wakinya gũkũ, tamenya nĩ harĩ na ũndũ mwerũ igũrũ rĩa gũkinyithia magũrũ maku, atĩ Musa rĩrĩa aronire kĩhinga gĩgĩakana, nĩ gũkuhĩrĩria areka atĩa? Arakuhĩrĩirie ho. Hena we ugaga nĩ ũrathimagwo nĩ kiugo kĩa Ngai, he we ugaga nĩ ũrathimagwo nĩ igongona cia kĩgo, nĩ igongona rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Niĩ no nyende gũkwĩra ũndũ ũmwe, atĩ Friday ya mweri 2 nĩ kũrĩ na kĩhinga kĩrakana, na gĩtirakana handũ hangĩ, nĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, thĩinĩ wa itũũra rĩa Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Ũngĩũka gũkũ wĩ karibu sana, twĩna ample space Ya mũndũ wothe, wĩ mwana mũnini, wĩ mũndũ mũnene, wĩ mũndũ mũkũrũ, inyuothe atongoria na andũ arĩa maratongorio, inyuothe mwĩ karibu sana. Gũtekũmakania wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, ithuĩ tũkaga tũgekĩra kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku. Wona wakĩigua wetĩkĩra gũkiumbũra, ũkaumbũra Jesu nĩ mwathani, ũkagĩa naguo ũhoro wa kũhonokio, ũkaingĩra thĩinĩ waku, ũkanjia gũtũgĩria Ngai. Na ũndũ ũcio ti kĩa hinya, no nĩ kiugo kĩingĩra thĩinĩ waku gĩgakũgarũra kĩa hinya. Noguo nĩguo kũrĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka thĩinĩ wa monthly prayer ya mweri 2, mweri wa 6. Ngai akũrathime na akuonekanĩre. O Thursday ĩno yũkĩte, o nginya Thursday ĩno yũkĩte na Sunday tũrĩ o gũkũ. Ngai wa muoyo agũikarie, akũrĩithie, akũmenyerere na akũhithe wega-inĩ wake. Nĩ mũtũkenagia mũno mũno mũno. God do you good. God bless you.